ruo rwa mwana rumenyagwo ni muciari maithori ma Jane wa Kareithi matari maniara maitho make miaka 8 kuma riria mwari wa Ngui anyuire kagera na mutumia uyu ndari ahomoka gwethana nake. Andu othe ni mandiganiirie kinyo na guku mucie ndiri undu nyonaga uteithio ati riu guteithio gwakwa no njoire nyendie nyone tigiti wa guthi gugucaria ndakoyo uri hari uri wa gucoka mucie mwana wako ndakwendete onacio angia mwari wa nyukwa na muru wa nyukwa ndakoyo coke mucie ni njokwo ni thayo ngakoragwo ngikena ndakuona. Ruo runene ari wa Ngui gukorwo orire ari moko-ini ma mwanake mari Ndugwari college. Mwanake uria watura henetie nyina wa Ngui ati ni arethana nake no thutha wa miaka 6 ri Jane aroka o akihithuria thiri nene ati mwanake uyu ona ndahurire riboti ceceni-ini ona imwe ya borithi. 2017 hari hindi ndamuhurire thimu ngimuria riu ri ukinyetie ha horo kucokeria gwake kiria njokeirie anjiririe ucio horo ni atigana naguo nie ndahiukiirwo na ngioya ikinya ngiambiriria ikinya guku gwitu mucie Kamuna ngitumwo kirira-ini kwa CID akinjira ndari no ndu angindeithia tondu angikorwo ni maripotete ri nduri hindi ungioya OB maita meri. Hau niho nyina andikithirie riboti ceceni-ini ya borithi ya industrial area mwaka-ini wa 2021 na borithi makiambika uthuthuria nginya kundu mahungire mahuri muiritu wa wira wa nyumba uria wandikitwo ni wa Ngui no ahikite mwena wa Kabarak. Hau niho ndatururirwo ni thi ngikirira riu ngirigwo ni atia no ndina mwihoko wa Ngui ni arioneka tondu Ngai ari ogiti-ini ndeherete na nionaga maithori maria ndiraga na gucaya kuria njayaga ni undu ucio mwana. Koguo wa Ngui hari ungikorwo ri ndakuhoya ucoke mucie ni njokwo ni thayo kuringana na mathina maria ndungite iguru riaku. Jane akarira ona makiria agitariria ati ni atunyirwo mwana wa kairitu uria mwari wa Ngui aciarite na mwanake ucio mugithi guku akiuria uria angiteithio gukinyira mwana wa mwari kuona wa Ngui ndari muracirie. Ni ndotaga ringi nake akirira agita mam ngokira ngathituka koria riu ucio mwana ni thina arakiona kana niki ngagua we Ngai noe uyu uria atari mwana ucio etagwo Saline Kwambuka. Munini wa cibo wa guku Kamune Kimenjo wa Wambugu agikira mukonde ati ni mamutumia uyu ndari agia thayo kuma riria mwari orire. Ni twitikagia na tugetikia Ngai ati no atucokerere ari muoyo na nigetha tumenye kuria we orire agithie. Koguo please Eliza Joyce wa Ngui tikira gucoka mucie. Wa Ngui hura thimu 0726 95 29 ujaririe ni njokwo ni thayo. Aka inana kuma Eliza Joyce wa Ngui athie na ndamenyeke aringeire irio kuririku maitwe mumuciari no maithori akiuria thirikari itigirire ati mwariwe uria worire ena miaka 20 ni onekana wakiigwa kamohwa ngunyera niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanya kohoro kuma Metumi Ndigimaguru ritwa riakwa ni Sarah Wambui wa Mwangi.